toka warie na aya mamenye mwana ucio aranjira you know what you can even be ogwo mona kaire tuko ni karariria inde riu kabinde to nonsense muthuri ucio ndagikara nawe ndahana ni ndi muthaka ndi mweru turikaraga nawe wikarage nake mwikage mwihakage mukorogo nginya itina ngome eno ya mundurume ndungiconoka nonsense Tash ni kire kana mwana mwire tu mwana miaka 30 kosa ndenda ndisi tuthuke nyitwo uhurwo ni andu mamenya nonsense kiritwo mwana binde to nonsense kanyare araririo ri mekwenda makimwonagia ndangihota gutura riu turi kanyari na retigira matigoke goke muigirire kiundu mangiuka meritwo no ekio mahura mbica maigirire kiundu kana moka mucige matigocoka terwo ni kidnapping urase tutiramuragia tondu nduri rorega na okagirio ri na thirikari one ni uko attemptete kumagira araiga mutikire ciana ici gutire uri iranjariria miario ika ndina guoya ndikerwo ndira kidnappire thinyitithio na kaundu maranjetha tuku na muthenya andu Kenya matirenda ku understand yothe maraiga reke cikare na muthuri uyu uria ciraigua makite ate ona ndarari irio raigo nake raigua ta thakame batira ni kora mwana kuruta ciana family ya beti ndikire na say aiko kanya ni ale mwana no rutaga mbeca i family ya mbeca he ciana ici cira nyararithitio andu ao imenete family iyo iraria wana no nginya irutwo na ciiko therapy irutwo ne mundu uramenya aciruta na irutwo ne thirikari ciana ici ne irutwo as soon as possible as soon as today itibatie kurara gwi Tash